Ushetao Karo Wanjiro. Hosana. Yes, milele. Oh yes. Yes, tunakuabudu, tunakusifu, tunakushukuru. Yes. Todo Ngai Ngai. Na gutire Ngai ugi. Asa. Gutire Ngai ugi. Gutire Ngai ugi. Tiga Ngai oro ucio. Ucio mubu wa thi no mbire iguru. Ucio wetiketie na ugithie kwa Jaruo mamwitaga Nyasaye. Na tikuga ati ndi atiga gutuika Ngai to ni to Nyasaye. Ati kana ni wao. Aza. Na ucio mwe wathie kuria twitaga ikamba-ini makamwita Mweyai. Yes. We ugeciria hihi Ngai ungi tofauti kana wathie kuria kwa Maathai. Yes. Agetwa Enkai. Yes. We na ugeciria ni Ngai ungi tofauti. Ni Ngai ungi tofauti. Acha Ngai ni umwe o ucio mumbu wa iguru na thi. In fact, let me tell you one thing, Udura ugenagia nginya ringi na ringi ngamaka ona ni inakuwa tisho kwangu. Yes. Riria ungikara gubiciria maundu maria mangituma ati witikie ati ni kuri Ngai ri ukiri ugu witikie ni kuri ki Ngai ni kuri Ngai ri ni kuri maundu maingi mamwe tugaga ati ni kurora tu mama itho the creation itself obi wa Ngai guo mwenyewe na functionality yaguo uria urutithanagia wira otora ndindangi kugwetera haha ndagakwira atiriri gutire kindu gitari mwambiriria ndukanahenio ni mundu ati mundu akwira ati kindu. In fact, can I tell you something? Ndiguite mundu ngikiuga atiriri ungithie kwagio na scientist aria maigaga ati ni kwari na kindu getagwo the Big Bang Theory. Umoragia ati niki kiambiririe the Big Bang Theory magakirira how yes oni maraiga ni kwari na the Big Bang Theory. No kamera atiri ukamoria atiriri fine, there is no problem tondu for anything to have a cause, it has to have an effect. The tiguo. Or anything to have an effect has to have a cause. The tiguo. So the Big Bang Theory, what caused it? And then they keep quiet. Yes. Yeah. They keep quiet. And that's the reason why kekwira waikara ukaiga hosana milele. Milele yawe. Yes. Na in fact they know the book of Proverbs. Yes. Na yugaga wega muno tura wihokete Mwathani na ndukehoke umenyo waku we mwene. Tura wihokete Mwathani na ndukehoke umenyo waku we mwene. Tondu, can I tell you something? Umenyo kaingi na kaingi ni gwikirwo wikiragwo thiini waku. Tariu ona umenyo tondu wi kwandika ritwa riaku. Ndeka ndo understand. Umenyo wako menya ati nuwe kwandika ki ritwa riaku umenyo ucio ndu wacokire ugitua ni waku no waimite hari andu angi kuma mwarimu uria waku wa nathari guko guo nginya mwarimu waku wa primary ta Maka thaici kata ona no ukiri ugo tondu ona uthi unegenie nyina wa Ngari ta muthenya ta wa rucio kana muthenya ta wa Saturday riria kuo mucii tondu wina umenyo fulani ukarora irio cia kuheri ukona mutumia ucio arenda okwe hatire na carbohydrate kuruga balance diet arenda kuruga balance diet tondu ni wageire ki umenyo no umenyo ucio kwari horo wa mari kiambiriria ni woi horo wa balance diet. You've been taught na ndikio Ngai igate it is dangerous by the way kugia no umenyo witu ithui tondu umenyo ucio tukoragwo naguo ukoragwo umite kuri andu angi. The reason why wonaga ona ringi mundu agathoma arikia guthoma ukaiguaga na iga kurigana no guthoma gutire Ngai. Nikio raigua Ngai akwira ati the book of Thimo Proverbs, I think it is Proverbs 3 muhari gwicira wa 5 na yugaga ati tura wihokete Ngai na ndukehoke umenyo waku we mwene. Ugo nugo rero tura wihokete Ngai. Yes. Na ndukehoke umenyo waku we mwene. If I'm not wrong, kaune tugithagio indi mwe twikiria Sunday school tugithoma guku twagithomagira horo wa ungai kuria seminary seti seminary we na ugwetaga maundu thina ngukoragwo wiki kari munegere cio na mutwarithie na gitoero gitoero nake akoragwo hana ugu tondu turanjira turenda ndiyuririe tigukigeria ni kumwathomithagio maundu kariku na ndikiuria kira na githi ti kanitha-ini muthu
Like the kanitha-inĩ. Ndio ngotika kuruta wĩra mũrigito wako guess. Like the I'm not very kanitha-inĩ. good at guessing things. You shouldn't guess them like that. Don't overthink. Waroko ikikuhutia roto tia ndero hiyo. Ni gweciria. Ni gweciria. Lakini thiorokete. Kore gikorwo ndamenya twathomithirio kaundu kau kanitha-inĩ. Maundu maingi ndipo kuu na Sunday school yo. Tondu ko twagithomaga kindu itagwo verses. Niguo haigaga muthoni hau. Haigaga uture wihokete Ngai. No wachane na hii mambo ya kujifanya mjuaji. Eni. Ogo turahokete Ngai. Na tukehoke umenyo waku We mwene. We mwene. Haugaga atia na githungu. Ne uri ya githungu. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. King James version. Kogwa thaini na thairi. Kuno kutuarira. King James version. Kore ule kwari. Kuno kutuarira riu. Nduri renge hutha huthu. Trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. Thank you. Yes. Thank you. Tondu ni twiyuragiria maundu maingi. Nginya maundu maria matukora. Yes. Ni twiyuragiria na tukambiriria kuroria maitho iguru tukiuragia Ngai otoria muria muririe. Ngai wakwa undiganiirie niki. Ni undu wa our own understanding. Yes. Na Ngai ni mwega akoragwo hana mumbi wa nyungu. Mumbi wa nyungu ni uria kaga. Na mumbi wa nyungu nurakorwo kwina mumbi wa nyungu. No ukorwo tondu ngiona barabara ya kanyungu na atari kwete wa guthondeka nyungu. Ndirio na atari barabara ya kwanyu. Yes. Ndire kuhe horo wa mumbi wa nyungu. Tondu mathaa haria makinyite ri. Watuthiite ri. Afadhali twende nyumbani. Asante sana. Nyua kanyoni gakweka atia? Mwihithahithe. Wihithahithe. Na ni wikoraga riu ona miciri igitonya gworo uguo. Ni na guku icagi-ini. Guku kwa tauni-ini. Mekira rugiri kwa ndo maendeleo. Na niwageithio ni muhoro. Ndageithika. Ndega ndimugeithirie muthemaina. Ndageithika muhoro. Ndio na wacio maikaraga riu kwa ndo maendeleo. Ko mundu ucio tangimuhurira thimu ri. Reke tuge kurugama ngeti tikuiganu. Tuge ndirahura ngengere ndiroyo. Ona nwa kindu kia mbere ni wamba kuririo o haria itonyero. Itoni hagikoragwo hakiri naki na ngengere hena soja wi haria kuria ngeti-ini. Tondu ni gated community. Akamba agakuria tiriri unaenda wapi? Ukamwira naenda gwa Katta. Agakuria ucio nu. Ukamwira ni muthuri muratako. Agakuria nyumba namba cigana. Nwanyita. Ukikimwira nyumba namba cigana ri kuria maendeleo me iguru ri wonaga thimu yoyo. Nwanyita. Ikahurwo. Ukaigua ona mundu the center urandikitwo hau aragia githungu. Ukaigua good afternoon. Sir kana madam. Good afternoon, sir. How are you? Very well. This is Samson from the gate. Were you expecting anyone? Ask their name. Okay, fine. He said that is Michael. Michael, yes, let him in. Thank you. Let him in. Thank you, sir. A nice time. Yes, thank you. Ukaigua tiriri. Unajua kwake? Utaenda hivyo straight. Then the first left turn. Kuna a black gate. Ni huko. No ikira getumire ru maundu macio makinya hau. Ndugeciria ati no security peke yake. Acha. Ni andu guthura miario meingi. Na guthura riri gutuira
matuiragio na guthura riri kumenywo muno nwanyita guthura ki kumenywo muno tondu ni awe atiriri riri uruka wikare hau ri waikara hau ri he maundu merikana matatu you are going to collect na rugucoka kure namo wathi ukinyerie muthoni wathi ukinyerie uri ungi you are getting it na riu gukiambiriria kugia na ustarabu ucio riu wiho ati kainge na kainge ona tariu unginjira nwenda guka gwakwa ri o ria njui ndungikinjira ri ona tiwe ona ndirari uhoro waku ndirari uhoro andu makinya kiwango kiho ri ni hinya muno ukira mundu ati ni urenda guthie gwake ithe tiguo thimu ikoragwo atiriri muthuri wiha de muci ningwendaga tuonane nguragia atiriri ni kaeria kariku no igwa ni kaeria timeci ati ngora muci acha andu akora muci kaingi ni makori ni athate mundu ni hingo ringi ni aragire muci hingo ni arakire wacio no uiguaga uguo no riu ha uiguaga atiriri ni hahega tungicemania area thikaro ndire hau hatiri na ndo tucemani haria roasters ukigwenda kuria ati tha cigana uguo hihi kindu around 9 great kana 8 around 8 will be okay great tutigicemania hau you are getting it undu wa muthemba ucio riu ri andu ni mathire meheretie muno uhoro wake wa gutungana micii tondu riu nao andu nao ri ni mokire na iundu na maundu ndungimenya ciathire cia ikurukire kuma hindi gwatuikire ati andu ni mareka house warming itako house warming waco ukaigua ati ni mwaiywo karigo murairwo ati o ingo mwaingira nyumba brata ko handa ikuru ekira house warming ekira house warming Dudadi ko sigara na keyo. Ona irwa Saturday rweki. Tondu meka house warming macokire magithie kiria kujibamba. Yes. Mathire kujibamba. Aiciara mokire ri. Tondu aici ni mokire macokire makinyita mundu etagwo Ochimeni makemuo hari. No ni kwari na nyamu ici etagwo CCTV. Aici acio ni ici makire na kirema ni moi horo wi wothe tondu mokite na FH. Gukua ni kuvokora mavokoraga nyumba. Mavokoraga nyumba na makimeigeria. Mavokoraga nyumba makivokagira ngari. Na no nigenda gutuike mundu very specific na ngari iri aroka kuiya nayo ri ati oka na FH ri na githe ti mundu oi ku ni aramenya ni kindo iria ikuri cia bikabu na githe ti mundu aramenya mwe happy githe ndaramenya mutire kuo githe tiguo mau yona kwirorera kiria CCTV makona andu mekirite barakrava Waibreta maitho nake kuma hindi yo wake gutingira wake utingiragwo because exactly that's what happens ringi na nikio waigua ndakwira ndukone ati ngiri icio wonaga andu mekirite ugeci ati ni cia security peke yake no you are mistaken ni mundu gukwira ndarenda pang'ang'a nyingi koguo ko ndirenda muona riri ni nja wake wa mucii ni nja wa mucii ni nja wa gate mwethe handu hangi ona micii mwe ndikoragwo nginya ngengere yo ndikoragwo nigetha ukorwo wina bata na mundu ucio biu ri we o mwethe na njira ingi no ti gutindaga hau ati guka kuhinya kiria hau ngengere ati uragia ati ni nani huyo ukauga ati mini Mansaimo mgani na riu mundu kengere kau kahinywo andu aria me ustarabu biu karagia keriko na ni kararia gate-ini uigua mundu eriko akiwa ni nani na eriko uigua ni kama umgani riu nakuo kuria kungi nu umenye he gitawa gitagwo CCTV kirakuona koguo wahihinya uguo mundu mbere yao ete kana hari oyagira ni arakuona urugamite agu kiuga ati tunafanya kazi na yeye nilikuwa napitia hapa nikafikiria nimsalimie ayuko mwiritu wa wira akarenga ukiuka kwa koiro ayuko ungika ati ukithiti gwithie gwithire
Ĩrĩa tuko ate gutukagira hande ciria nyingire gwaku. Nĩ icagi-inĩ ona kũgũthiĩte maũndũ macio mathiaga mathirĩte. Akorwo kũnjĩrĩte nĩ ũroka. Yes. Nĩ tutikũbanganĩte nĩ ũroka. Yes. Ona angĩkorwo kũhĩtũkagĩra hau. What's the business you have to with my place? Ate no ngeithi. No ngeithi. No ngeithi. No ngeithi. Andũ mathiĩte maregete ũhoro ũcio. No ndakwĩra nĩ ũhoro ũcio wa kanyoni gakwa wĩkate. Wĩhithahithe. Tondũ andũ matikwenda maũndũ maingĩ. Tondũ rĩu rĩngĩ na rĩngĩ kũrĩ andũ ningĩ nao maicokaga magakuania ndeto cia gwaku ũrĩa gũikaire. Magĩkũrutaga mahĩtia. Nĩ wona Cornelia. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũngĩ arahe. Ndarĩ gwa Katta. Na ena gakona gwe rekire ndĩramwa nĩ koru mũno. Nyũmba ĩyo yake ona angĩona no ũrigwo atĩrĩ mũndũ ona no ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ atarĩ maitho ma kuona. Ũrona harĩa enjeire kĩoro kĩa irima. Mabundi mangĩ nĩ mahĩtithagia mũndũ tondũ ũcio no ũkorwo nĩ mũndũ mũno. No ũcio nĩ bundi. Ũrona harĩa enjeire kĩoro. Kwanja ũrona kĩoro gĩa kĩrĩa by the way. Kĩageni kĩanja. Kĩanja. One harĩa agĩthondekeire. Agĩakĩte ũndũ ũkaga ũkahĩtũkĩra nyũmba cia aruti a wĩra. Hau ndĩrathira na ndĩrona kora mwanake ũcio enjaga. Nĩ mahendi. Nake rĩrĩa mwĩnake hau ũguo mũikarĩte ũguo rĩngĩ nĩ ũkiugia kĩreherwo gacai hau nja. O maikaikara akauga atĩ na nyeki ĩno handĩte mũthuri ti njega. Mũthemba ũyũ wa nyeki ndũkoragwo ũrĩ mwega. Ĩno ĩtemaga ciana mũno. Ĩno nĩ nyeki ĩgũkũrehera huko nginya nyũmba. Ĩka maigagwo nja wa ngĩti na kũu. Tondũ arakũruta mahĩtia. Na niĩ ndirĩ na thĩna nayo nĩngoragwo nayo. You don't. Atĩ ndũĩ wakaga gwaku ndwakaga kwa andũ. Yes. Gwaku ũikaraga gwĩ gwaku ti kwa andũ. Nĩ gwaku wena ciana ciaku na mũtumia waku. Rĩu aya angĩ mokaga kũruta andũ mahĩtia. Na nĩkĩo ũraigua ũkĩrwo kanyoni gakwa wĩhithahithe. Na nĩkĩo mũigagwo nja wa ngĩti. Tondũ ũgũka rĩu ningĩ wambĩrĩria gũkũnjũria atĩ ũkĩnjũragia atĩ ĩno no wagitire. Eno nĩ death. Anyitagĩrĩrwo atĩa kana mbako yo hamwe mũkanda. Nĩwona rĩu akwena yaku. Rĩu ĩno yaku ndĩngĩruta nyũmba ĩno wega. Na nĩwona ũrĩa gũkũ ũngĩ wakĩte wega. Wabĩrĩirio kĩ? O roofing-inĩ. Ĩno akĩrĩa ngona ũngĩmĩrora wega rĩ. Nyũmba nyingĩ ciendaga 30. Rora ĩno ĩ 55. Nĩguo arakwĩra. Karigwo atĩ ũmomore kana wĩke atĩa. Yokire gũkũruta mahĩtia. Nawe rĩ ũkaiga atĩrĩrĩ. Kanyoni gakwa wĩhithahithe. Na twacoka toima na hau rĩ. Ona ndiĩkwĩra nginya kũrĩa njikaraga. Kũrĩa njikaraga. Ndũkamenya. Yes. Ndũkamenya kũrĩa njikaraga. Ndũkamenya kũrĩa ndindaga. Ndũkamenya wĩra wakwa. Yes. All those things. Tondũ na andũ matuĩkire amajabu. Watu wabaya. Yes. Handũ hau ona wakinya kwa mũndũ mũciĩ na nĩ ũgĩkinyire. Ona ciũria nyingĩ tigaga nacio. Ndio kwa andũ nao ningĩ meciũria ingĩ ona nginya nĩ akũnogagia. Rĩu tairo teno ũrona ta ĩrakinyia atĩa rĩu. Nĩ ũragũthondekeire gatĩ karĩa mũthuri. Na kambũro to nginya ĩkorwo ĩrarĩire mbia ciothe. Atĩrĩrĩ. Ona inyuĩ nĩ mũgeragia. Ĩno nĩ electric fence. Ĩno nĩ electric. Na laser. Na kamera. Ĩni. Ndũĩrĩ indo icio nĩ itwaranaga. Na ngui mũthuri. Ai kamwe waku ũkĩrĩ wa bata ũkĩra mĩoyo ya andũ arĩa angĩ mũthuri. Waũgitĩra ũguo. Ĩcaga wa kanji. Kana wa kaba. Kamwe waku ũkĩrĩ wa bata. Wĩna laser. Laser. Wĩna electric fence. Electric hau. Na wĩna kamera. Na ngui. Na kĩng'ora. Na ngui. Mũthuri. Kaona gatota kauma thĩ ĩno. Wakwa no ora. Ndũĩ no ũkuĩre nja wa ngĩti.
taka uko nje ogwakwa kinyithia kuguru ringi we ari murukaruka goko ibe wika kamura he kaundu he handu guthiaga he handu kwenda kwamba he handu guthiaga by 4 ona ndake ngiha nyambe ndiharirie nigetha thie we ni na juice otumanie ataka kuondoke asante getwo Mansaimo ni nani jetagwo Katta na twoka kuhomoka. Exactly. And this thing hii kitu nayo sijui kwa nini walitoa leo, sijui ni kwa nini gani, si kitu ambao wametoa saa hii wameannounce ati imetoka. Hii ya kejisea matina kirutira hega mage kirutira haha korwo ni hindira kirari na mbwembwe. Yes ndo ni kingiri na ndo riu ona gutire mundu uramenya kiria kireru riu uratinda ukiwa kejisea muthoni magakororo tire ndo icio tare no kole tenere ke kwire na guku farari ngari na ma TV na kiri andothe ni kukungwira mangira kungwira maumururukite me mathukuru-ini kundu gutiganite ciana ikioyagwo iguru igikuagwo ndege vivi. Reke tuge hena unduire riu uri warikia gukua na hena possibility uri ona nake mutongoria ungi wako wa bururi oka auge undu ucio ti mwega uyu wakwa gutuika ati ni kuranirirwo uguo auge we athomire na gikuo ati ndi ahitukire na gikuo reke ciana ciike atia cio kai celebrate cione mwago no kuringana na haria tumitonyete riu tondu ni kirathi giki kirekire kijisea kiu ri nio mararita piloting class na kuringana na maumiriro ria makiumite ri ndungihota kuga ati mwana waku ni atongoretie ndungihota kana thukuru muna ni utongoretie ndungihota ona ndaigua mwe uria minister igatiriri gatagati ga ciana iria kire kigeranio kiu ri 59% qualify they qualify gwika stream icio ciende cigana heneno ya kiria eneno ya hena na qualified gwika STEM thino wa ciana icio riu icinge nacio ni ithatu no he aiga 59 socio hena STEM na arts and sports ni ndaigua gweta STEM igatiri ni jigura gweta STEM igatiri 59% they have qualified na no akimenya kigerio giki gitirakiri no horo tu ati wa kigerio aca we ciana ihitukite kigerio giki na ni ciagwite ni ciagwire kiria ni iragwite kigerio no irahitukio ni marks iria 40 icinge cia thukuru na nikio rona ni kiega no I support it 100% tondu kindu kiria we mwana ungikorwo arengire ate kuigwa mwiri wega kigeranio giki riu the 60% no 40 ri 40 araguthite wega no anyita riu na 60 no ko hihi ikono yo iraroragwo ivi kana ngirakinyire exceeding expectations kwina andu aingi muno ndiregwa makiuria ngoragia atiriri iye na igere ni cia kuga atia ni agwite na nene kore icio ri hena maita meri thomithia bende au thiini tuyoro hena maita meri ni kuri ya kuma ya gukiuma 90 and above na kuri ino ege ya gukiuma I think ni 80 something iratamburwa atia riu E1 ni o riu gukorwo wina kuri over 90 E1 iyo ni E1 E2 ri ni no riu ni below 90 but ni above 80 tareke hena exceeding expectation iwe gikoragwo below expectation kana meeting expectation koko kwena andu mena ME hena andu mena ME hena mundu ina below expectation iyo ni BE no na neo ndaiguite gukirwa ati iyo ni kweherio nigetha ati ndiroka wega na arutwo niki ni tondu ukira murutwo ati below expectation na githi tiko mwira atiriri we rire wathoma tondu wi mwarimu wari wa kiria ri ni wathomire 844 ri ti ukimwira yo ni F ugo niguo maugaga atiriri gutire mwana ona umwe ubataire gukorwo akirwo ati below atiriri etirwo approaching. That's the problem. Where the problem is approaching expectation. You cannot pamper children at home and again you are pampering them at school.
gwatuika ciana imwe nä igåtuika traumatized. Let me tell you. Yes. Atiriri nuona thina uria twinaguo ndwaigua riu ciugo iria urahuthira ati ciana igũtuĩka traumatized. Kwĩra mwana ati gutire mwana ũbataire ndũngĩra mwana waku ati we wĩ below average. Tareke ngũrie ati wĩ below expected. we ngoru kwanyu tondũ nĩ kwanyitire andũ ndina iri matirĩ muoyo ũmũthĩ nĩ gũkua makuire ĩrĩ we ciana igũtuĩka traumatized. No oru demoralize mwana. Every child is able differently. Let me ask you. Yes. I agree with that. Yes. No rĩ tondũ nĩ wanyita rĩ ũrenda kũmĩta ũndũ ũngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũma rĩngĩ anyite ũguo nĩ tondũ nĩ agwa kĩndũ rĩngĩ nĩ tuge nĩ agwa mathabu nĩ agwa gĩthũngũ nĩ agwa gĩthweri no mwena nake wa sports mwena wa sports rĩngĩ no akorwo sports kana nyamũ ici icio thank you ona ndirarega nĩarahĩtũka nyamũ ĩyo ngĩmĩrora wega tondũ nĩ ngũmĩroraga rĩ ĩna subject nyingĩ mũno ndĩtiguo subject kenda subject kenda iria marekire na ti othe atĩ mwana anyitĩte atĩ ciothe nĩ EE kana E1 gĩgũtirĩ subject ingĩ aranyita approaching expectations icio meeting expectation o subject icio ndĩtiguo my question is yes irarega gwitwo below expectation na nĩ mwana ũcio wĩkĩte kawe wahikania watigire gwitwo kata na gũtirĩ mũndũ ũtamenyire nĩ thĩna-inĩ weingĩria nĩ tondũ rĩu kumagia hau harĩa maraingĩra rĩ marathiĩ mwena wa gũ-specialize rĩu gũtirĩ na thĩna kũrĩa maraingĩra no rĩ rĩu ici mathabu maratũma kana ithũngũ kana nĩ science ici iratũmaga agwe rĩ karĩ middle class ministry tondũ ndaigua tarĩ middle class ministry ogamba etagwo ogamba kararuta wĩra na never again in this country that we will allow our children to feel demoralized because of their marks. We know of so many people in this country who have excelled in very different places, but they never performed well in their exams. But if it is a knee, don't call it by another name. It is a knee. There is no demoralizing by telling you failed. It's just the same the way we congratulate ladies when they get pregnant. We don't. If she might be in a position that she never wanted to be like that. But she is. But she is. What do? You congratulate her. It's the same. Agatuana. Wana gutikere njohi ngĩkĩnyuo acha tondũ ndũngiuga atĩ wakwa nĩ arahĩtũkire acha kũhĩtũka rĩu nĩ kuga EE1 na EE2 acio nao nĩ acio nĩ mahĩtũku biũ nĩguo no ndũngĩhota gũtarĩria rĩu ũgĩgĩtinda ũkĩra ũtaruona kĩrĩa gĩkĩũĩkaine rĩ gĩkoragwo atĩrĩrĩ aranyitire marks cigana ũkerwo mwana ũcio ararĩ na marks 400 ma 60 ũkaiga kana ararĩ na A cio icio rĩu ũkaiga ucio nĩ arageretie rĩu ta imagine ũkĩra mũndũ atĩrĩrĩ gĩthũngũ ararĩ na igĩrĩ na ĩmwe kũrĩa gĩcagi ũkoria atĩrĩrĩ na ngũragia atĩrĩrĩ nĩ arahĩtũkire gĩthweri nĩkĩo tu atanahĩtũka wega tu nĩ tondũ ararĩ na ME nĩ ndũ ĩyo meeting expectation nĩarahĩtũkĩte no ndanahĩtũka biũ marks irarĩ cigana ona nĩ ndiũĩ tũtinerwo mandĩkĩte ME ndũnoria mwarimũ ũratarĩria guka wa mwana gĩcagi ndũnoria mwarimũ na nĩ rĩu noigua gũtirĩ handũ ona nginya gũtirĩ ina iratathi ũrathiĩ kũgĩra thukuru atĩ wathiĩ kũgĩra resort cia mwana thukuru mũtira print aca gũtirĩ kũ print no kwĩrorera ũngĩkĩenda gũ print ũgũkĩ print na kũringana print them no tu ũthiĩ atũkeraga mwarimũ ndoka kũgĩra resort gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gũtirĩ wenda kũmenya cia thukuru wenda kũmenya cia mwana waku tu ona arimũ naho nĩ mehererio kamwĩtĩo makoragwo nako ona thukuru cia private igũkĩaga wĩra mũno rĩu nĩ ikwaga arutwo tondũ rĩu rĩ ndũrĩhotaga kwĩra atĩ ũrarĩ na E1 atĩ inyuĩ mũnyitaga E1 we ta ibanjiri ũgĩthomera atĩ guka reke ngũthomere kĩrĩa ararĩ nakĩo gĩthũngũ rĩ
arare na igere na nemwe mathabu ende ya mathabu arare na emu na i uga wakuria atiriri marauga atia ni ahitukite ni ahitukite Max ne cigana riu ni maratigire kwirwo na Max marerwo naki marerwo na icio no iyi ungenyitire ihinde itu ni kugwa ona ndwainukaga iguo koina wanu ni uhitukite pio mararegire kumikira niki magikire handu ha gwikira ndo ni na kuria gicagi akuna mbwembwe gutire nginya ati ona kwirwo ati Max by the way ndorerwo nginya ati arari na ki akorwo ni kana E1 kana E2 ME kana AE riwe wihuririe riu kungire wihuriria sawa muthoni magithomithia ni gakorwo ethamite riu andu aria me ministry-ini ya githomo matirenda handu ciana ona mwana agwa ererwo ni agwa aca tondu ona andu aria nyingi njaritie nao ri umuthi ri aingi njiguite tu maugite ciana ciao igwa ciina E1 E1 yes ndi na andu ta ana kana atano no aigua there is nothing kuga mwana ucio ukire giothe arekire ri arari na over 90 indo icio ciothe na tondu no ona tondu ndeto itu ni githiaga mitambo-ini ri niguo ni wega ona ngi congratulate my daughter ndagake ukanjira no konda igua gikuyu muno ri akanjira no waririe cia bururi riria ndekire kigarano na ndwagwetire uragitindanira no horo wake atakigua gikuyu ndwire rucio gaikara atia ndwire gwenda kuragitindanira wake gonda igua gikuyu kademwire tondu ni aya kimwire kademwire tondu ni mugweta na ritwa etagwo Nazmal Wangari wa ng'ombe arali kuria JSPS na she has done us proud ani kunyitane EE1 congratulations ndo natwira wega ati anyitite EE1 riu EE1 ni overall ni average ogo ni kuga riu ena kare ena amuthuri uria ngui nduri kindu raheanite kuu nduri kanyamu uritwo kundu kuria uria ngui we congratulate her yes congratulations yes and tondu tobe ona humuka imenyeke ati aciaria ciana cia humuka ni ogi ne vaya si vaya amthendo wangoni ni arauga naki ndigwite muthoni no igwa ta congratulate ucio niguo iga ndareka igwira hena nyamu iretwo riri assessment ndo ona ni dimioi ndahavu kuria ndo iyo assessment number na mwana we nayo koguo riu atakwirite ri niguo utire kindu ngihota kuingira poto-ini iyo no ni keithe wa mwana angikorwo kuma hindi ra kiumira ndari ararora ona ndakorwo ndarora ngiukagwo haha kandu amwe wothe mena problem iri ndakorwo ndarora tondu ni tungigitithania na ucio wa ngoni kondi twamenya ka wa ngoni ena ME kuma kenda nginya rugongo but ndakwira the best thing na uhoro uyu wake there is nothing to celebrate. What you can celebrate ni ati mwana ni arekire because the pathway gutire mundu rathi pathway no ri ungi ona ndirarega no ni marekire githungu githungu ni marekire githweri ni marekire CRI agigioka ciothe andikirwo ME ri na hara iguru andikirwo overall ME ri ucio na ithe tigukana matihanaine na EE1 matihanaine but the problem ni atiriri no mekore thukuru imwe utiramakania na mekore imwe ri ne tariri ne urenda kuga atiriri ne ta namba imwe no ria wi muico marianire mukawa umwe tondu maima mahenya we niguo urenda kuga aca ndirenda gukuruta uiti bobo tondu urageire thiini waku ireke uikare hau tondu wariri tiga niguo bururi undu ngihana tondu ni urarega kuma iti bobo-ini pio
we ni urenda kuigwa overall ni urenda ciana atiriri itiritwo ndu umwe ndui niki kiratuma wende ciana itiritwo ni tondu wa riri tondu mwana ucio ndakwira no ukore mwana waku arathi alliance yes na hakorwo no ungi wina meeting expectation imwe subject imwe no kuringana na pathway iria acagurite ri combination subject ni kumutwara alliance koguo maguthie mathome no magithie irathi ri maguthie mathie me kirathi kimwe no kuri subject matari koragwo irathi imwe we kundu matari koragwo mari irathi imwe ni tore totho ma college yes ni ta college ugakorwo atiriri inyuothe mwe university imwe neguo hena subject ringi ingikorwo kimunyitithania no hari subject ingi muratwika ati gwakinya tha icio ri inyuo mugathi mwena uyu na waya magathi mwena uyu ndirarega no cio wothe ni ndawuigua ni hotaranyita horo wa CB hara itaranyita ri ni wewe gutengera kuonia ciana kirathi kuria mekuingira na uria magacemania ukamba kuriganirwo tha ici kiria mena kio ri ni amwe mena ME na amwe mena E1 ciana icio ri unu waguo mundu oriririe gicagi nigethere mwana wake atiriri no mata nikio na gutire na mbwembwe icio ndiragura gutire handu uri ona mbwembwe icio uririria gutire undu ucio ari mwaga tondu no aiguaga we tondu muri aria mwekire nao 8 ri aria makuhotete ri aria makuhotire ndoiguaga uru wa mona tondu mari kuo ri na bari agicagi kwanyu ri na mwathomeire thukuru umwe ri ona baba anyu ngi no nginya akorwo ni akuririe ona heka mugamba baba ajikirie that is it gagukorwo ati yanyitire toria vitaka expectations ego vitaka hombro ri anyitite ciothe athire ku riu mareheria maundu macio marari mega muno tondu ni kweragwo kerwo atiri waiguaga itura mwana na ni itura rianyu ukeiguaga mwana ucio ni ngemi na nduruhi ni undu wa kiria kioneka ndwena indo no cia kiroragwo na thimu ukaiguaga kiria katia anyita ugacoka gwatengerwo thukuru tondu kuramenyekana andu a mohoro ni megwika atia ni meguka ni maroka na ciana icio riu na ciana icio mwana ucio akoywo iguru agacugio tondu we kiria anyitite max ciake anyita max 460 ndetiguo yes nake kama wa oria ri wa wanjikuri tondu niguo agitagwo ri na kanyita 280 ndetiguo yes we ndaguthie thukuru ithe kwa kwaria niki riu mareheria mugambo wa maithe ciana iriri mugambo wa maithe ri ni gutigirira ciana ciothe ni cia treatwo equally yes they will be treated equally but they will never be equal reke twirane uguo tondu ona matu matiguaga ki undu umwe matiguaga undu umwe tau ndeto icuana twaheana haha kwi mundu kuga ndaiga uru na gwe wendo waiga wega na muthoni ri ona ta muiguite ri atiwe cira muthoni ona keka atia ati ona ke ni ugire uru kindu kia muthemba uriku yes they will be treated equally but they will never be equal tondu ni naturally even the humans yes are not equal. They are not equal. Asante sana.